Haiya, nĩwe Wetangula nĩ atũmĩtwo? Ĩĩ, nĩ atũmĩtwo arũgamĩrĩre bũrũri. Athiĩte kũrũgamĩrĩra bũrũri na president. Nake president agĩthiĩ kũrora kana nĩ arũgamĩrĩirwo. Nĩũĩ, na nĩ ti kaũndũ. Aumire China agĩtuĩkania. Na nĩ ti kana nĩ lift aheirwo nĩ ndege ya president wa kũu. Nĩ ti kaũndũ kega. Ti kega. Tondũ ndirikanaga hĩndĩ nĩ mũkũrũ. Gĩkundi mũkũrũ magũranagĩra mĩtu na nĩ kwarĩagwo cai na mũgate nuthu. Rĩu rĩ, kwarĩ na mathiko na kũu rũgongo ũguo, atimia ta atatũ rĩ, nĩ matwarĩte mũkũrũ na nĩ a gĩkundi kĩrĩkũ. Gĩkundi. Ũguo matiathire. So nĩ twacemanirie, tondũ mũndũ eragwo akorwo ndũgũgĩthiĩ kũrĩa mũgate handũ ha ũrĩ rĩ, ũtũme mwana kana mũthuri kana kĩ. Rĩu wona atimia atatũ arĩa mathiĩte na mũkũrũ matũmire rĩu tũrĩ andũ aikana? Ana. Ciana inya. Atimia aya magĩtwĩra ona nĩ ithuĩ nginya tũkũmacabu. Ũguo ithuĩ rĩu haha twĩna mĩgate igana. Ĩna yanyu. Mĩgate ĩna itũ na nĩ ithuĩ tũracabu. Ũguo rĩ, ithuĩ mĩgate itũ rĩ, twaugire tũkũrĩa ĩrĩ ĩrĩ tũinũkie. Rĩu no tũtienyũranire. Twenyũraga hau ũũ tũkĩrĩaga. O rĩrĩ wakinya kĩndũ ta 3/4 rĩ, ũyũ mũkũrũ nĩ oka kũrora karĩ nĩ mũrũgamĩrĩri. Ani angorire riko rĩene rerenyete mũgate. Mani Wetangula, Wetangula mani aikarĩte thĩ ũũ thĩinĩ wa wa kĩrĩa wa gatagatĩ ka makiri ma andũ angĩ mathiko-inĩ, aiguire agũthagũthwo. Ati ama namna gani, my friend? Ũngĩgatũma mũndũ handũ ha kũrũgamĩrĩra tiga gũthiĩ kũrora kana akũrũgamĩrĩire. Ndanoneka rĩrĩ kau gatinauma wega, na of course rĩrĩ ona nginyagia cost ya thabarĩ rĩ, Wetangula nĩ angĩrakĩricabĩtwo. Ĩĩ, agĩikare. Ategũtinda agĩthiĩ nĩ ũndũ wa cost icio cia thabarĩ maita maigana maita merĩ. Kandere kũrĩa gĩtiga president nĩ gakoragwo karĩ o kanene. Of course. Anona kaba ũguo arathire, tondũ onako ndanathiĩ mbia icio ndangĩtũne. Ceceni hakuhĩ nawe.